Nirakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana. Hani haria tukaga tugathoma kiugo kia Ngai, tugakorwo hena topic turariririe horo wayo, tugathoma kiugo kia Ngai tukona uria kingienda tumenye horo wigie topic iyo, tukahoyanira ona tugatuika a kumaniriria na nigetha ndukanakinye handu wone turathie thabari ya muturire no uyu wi wika. Ndukoragwo wi wika, ni kuri your brothers na your sisters makuhoyagira, ni kuri andu meruteirie gukumiriria na gugwikira hinya na nigetha ndukananoge na ndukanorwo ni hinya no kamenyaga ati Ngai ni akoragwo interested no honokio waku. No menya maita maingi tuonaga honokio tari murigo, wira witu tari kwirutaniria na kugeria nigetha tukenie Ngai uyu aca. Ni kuri handu ndakinyite na kwi hindi kinya ndonete ta ngucoka na thutha na ni ndathire ngiaria na mundu ngimwira riu nie haria nginyite nie ni ndirona rugendo ruru tarorituha muno, ndirona ngicoka na thutha. Ari mutumia wa pastor na Ngai akimuhe ugi muingi akinjuria ikonire igwo wi concerned no honokio waku ri Ngai we mwene ni concerned atia kumake sure ati ndunacoka na thutha na no warugama. Na reke ngwire ndarugamire na ni nugamite tondu Ngai ni athiete na mbere kunyitira na guoko gwake na ciothe ciake wega wake no tigi wake gakorwo hamwe nani. Tukoretwo tukiaria horo wa mathangania, iyo ni topic ira tukoretwo tukiaria ciumia igiri thiru. Na last week ni twaroraga tukeuria atiriri ungithangania hana ta mwana wa Ngai kana ta mundu wa Ngai wagirwo ni gwika atia. Na ni tuonire morutani maingi muno tukiona undu uria mwega ungika rira waigua ta wathangania thie kuri Ngai na umbure guthangania gwaku kuri Ngai. Ririkana kinya witikio ukoragwo ari kiheo kuma kuri Ngai. Rira waigua tororo ni hinya na hena maundu tarahota gwitikia thie kuri Ngai. Na reke ngwire Ngai ni atuongagira hinya na agatuteithia tondu ni ayuritwo ni tha na akaiyurwo ni utugi. Ndukanemene kana wone to tari kiene tondu ni urathangania aca, twara guthangania gwaku kuri Ngai. Wiki no tukoretwo tukirora mogwati maria tungiona ni undu wa guthangania na ni ndiramenya ni tuonete maingi tukona kinya mugambo no uruci wage mugambo turi hoyagira undu kehinga kuria irio gathie gwataniro na maundu maingi no ni undu wa kwaga gwitikia Ngai no ahingie undu ucio ta mundu wetagwo Zekaraya ugathangania nake Ngai agakwira ukona undu ucio no ndukaukenerera ndukugia na time ya kwaria kinya riria kana kauga gaciarwo kinya riria kiama giaku gigaciarwo ndio ni arathangania na Ngai ni arakwira umwihoke okorwo ti uguo hane ta mundu uria werirwo ni Elisha niwe wathangania ukona andu makiria no we ndukaria na indio ni hindi kwari ng'aragu nene muno Israeli tokorwo wi ng'aragu-ini na ni urerigwo kana Ngai no ahingie undu ucio ukoretwo ukimwihokera uri urathangania no akwire ciana icio turagoriragira ukiugaga atia kana atia ukona makiria no we ndukaria ukona andu ni marathimwo no we ndugicerekea mwana we weciragia Ngai ndangimurathima kagia na kiuhiki kinene muno no we wi thibitari ndungihota guthie tondu waki wagithanganirie nikio ari wega gutwarana na Ngai na tutige horo wa guthangania tondu maandiko matwiraga twitikie Ngai na ngoro citu ciothe na tumwihoke. Ndia turikiririe topic ino muthenya wa umuthi na ndirenda tuyuria atiriri niki gitumaga maita maingi shaitani ahuthire guthangania nigetha tutunye kiheo kiria kiri gitu. Reke njuge undu wa mbere uria shaitani ekaga make sure kana agimenya ni wathangania Ngai ni amenyaga ati haro yake ni koragwo 50% ni ahotanite nuthu ni ahotanite nuthu no yo niyo weapon iria ahuthirire kinya akiaria na aciari aitu akiambiriria ri ndagithie kwi Adamu na Hawa no athire kwi Eve niguo maandiko matwiraga na akithangania kiugo kiria Ngai akimatukania akimera Ngai ri augire mutikarie niguo mitino ĩ miega na niguo kuwi guthaka ri mahamwirire mutikarie no mwe no amenya hau ni atukania nake Eve ri ndamenyaga araria na nyoka ninyenda kwira andu kiaria na mundu menyerera ndugakire nyoka maundu maku mothe no igaruruke ni kuri andu moka kwaria nawe na ni nyoka marenda kumiki maundu nigetha maku exploit noguo niguo ngomekire ivo agikiaria horo makimwira aca no ni hari muti twirire ucio tutikarie na kwanja akiongera kiuga tutikauhutie ngoma akimwira aca Ngai ni aramenya uria areka ni aramenya ucio mungiria mungihana take akirehe mathangania thiini wa ngoro ya Hawa na riu ni undu wa mathangania macio mbara iyo ni yahotanitwo 50%
kuria gutiari na thina akiria itunda na riu unfortunately Eden ya mahetwo ni Ngai enjoy akimirush ni tondu wake agithangania ni athangania na riu reke ngwire riria wathangania kiugo kiria Ngai aigite kigie muturire waku riu ngoma ni akoragwo akimenya ni ahotanite 50% ni ahotanite riu kuu kungi ni akoragwo akimenya ni free fall tondu ni wathangania kiugo kiria Ngai akuhete na nikio kuona kinya kugerio kwa Mwathani witu Jesu kwari kugerio kwa identity yake ndikani uraririkana kibatirio na nitwarĩtie ũhoro ũcio kabere-inĩ mũgambo ũkiuma matu-inĩ ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno mũiguagei na mũmwathĩkagĩre na reke ngwire Ngai akĩaria ũguo nĩ tondũ atĩ Jesu nĩekĩte kaũndũ fulani gũtirĩ kĩama na kĩmwaringĩte gũtirĩ gĩtumumu ahingũrĩte maitho ona gũtirĩ injiri ahunjĩtie njega reke ngwire Ngai aigire Jesu nĩ mũrũ wake gũtarĩ ũndũ ekĩte nake ngoma gĩũka korwo nĩwe mũrũ wa Ngai ndũgĩke ũndũ mũna no rĩu Jesu nĩamenyire wara wa ngoma na akiuga ithe mũgambo ndugire nĩ niĩ mũrũ wa Ngai I have nothing to prove ndirĩ na ũndũ wa kuonia andũ atĩ niĩ nĩ mũrũ wa Ngai aca mũgambo ũkiugire ndĩ mũrũ wa Ngai reke ngwĩre he ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte concerning you igũrũ rĩgiĩ we na situation ĩrĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ wĩra waku igũrũ rĩgiĩ family yaku igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku nĩ kũrĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndũgetĩkĩre ngoma kũrehere mathangania igũrũ rĩgiĩ kiugo kĩu Ngai augĩte tondu wathangania egũkorwo ahotanĩte 50% ndũgetĩkĩre DJ mwe kana ũgwati ũmwe wa gũthangania nĩ atĩ no ũruci kĩheo gĩaku Adamu na Hawa nĩ marucire Edeni tondũ nĩ mekire atĩa nĩ mathanganirie na nĩguo tũthoma thĩinĩ ya Luka 4 mũraini wake wa 3 nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate arathangania ũrĩa Ngai akugĩte Ngai akugĩte nĩwe mũrũ wakwa rĩu rĩ na angĩkorwo Ngai nĩaugire rĩ why do I have to doubt it angĩkorwo Ngai nĩaugĩte we nĩwe kĩambĩrĩria na ndũrĩ hĩndĩ ũgatuĩka tiro rĩ kũrĩa thutha rĩ nĩkĩ kĩratũma doubt ũguo angĩkorwo Ngai nĩaugĩte nĩarĩheanaga mabataro maku me mothe kũringana na ũtonga wake wa riri nĩkĩ kĩratũma ũthanganie angĩkorwo Ngai nĩaugĩte ndigagũtigana ndigagũtirika my brother my sister nĩkĩ kĩratũma ũthanganie ndũkareke ngoma akũrehere mathangania igũrũ rĩgiĩ kiugo kĩrĩa Ngai aigĩte kĩgiĩ mũtũrĩre waku tũtitũraga muoyo nĩ tondũ wa kĩ tũtũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai mũndũ ndegũtũra muoyo nĩ mũgate ũrĩa arĩaga atũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai ũgathoma kiugo kĩa Ngai nĩaugĩte ũguo nĩ ndagĩtĩkĩra na ndigwĩtĩkĩra mathangania no kaboro kiugo kĩu kinya gĩgatuĩka gĩaku ndũkanacũthĩrĩria na maitho ma kĩmwĩrĩ ĩndĩ mũhũtu 40 days on a fact na ndĩna hinya wa kũgarũra mahiga maya matuĩke mĩthake ndũgetĩkĩre ndũkarore maũndũ from the physical angle thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai atĩ onokorwo nĩ ũhũtĩte 40 days wahotana araika maragĩũka gũgũtungata atĩ ona angĩkorwo biacara ĩronekana tĩrathiĩ south na tũrorete mwaka wa gĩthurano ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa tũtagĩtũragio muoyo nĩ kũrĩ mehokaga mbarathi cia ita arĩa angĩ makĩhoka nene no ithuĩ twĩhokaga Ngai acio nĩ kũgwa marĩgwaga na ithuĩ tũkarũgama kĩrĩ kuo Ngai kĩraiga ũthiĩ na mbere gwĩtĩkia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte na ndũgeke atĩa ndũkarehe mathangania Ngai akũrathime ndĩretĩkia atĩ topic ĩyo tũkoretwo tũgĩthoma those 2 weeks nĩ gwakĩte na ĩgakũrathima na ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩegũgũteithia ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ na thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũkũhota kũhota mathangania marĩa shaitani angĩkũrehere na nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe nani reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ ũrĩa kiugo gĩaku gĩkoretwo gĩgĩtũruta ũrĩa tũtongoretie na ũgatũhotanĩra wiki icio cierĩ tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ mathangania no mũthĩ nĩ watuonithia atĩ mathangania no matũme tũte ngerenwa itũ kana tũte kĩrĩa ũtũhete Adamu na Hawa nĩ mateire Edeni tondũ nĩ magũthanganirie na nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister atĩ ũngĩmateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiugo kĩrĩa warĩtie igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ family ciao mawĩra mao biacara ciao ũtungata wao ũmateithie matikanathanganie na magĩe na wĩtĩkio wa gwĩtĩkia atĩ we weranĩire
ona kĩngĩikara atĩa, ona kũngĩritũha atĩa, ona kũngĩũka rũhuho na makũmbĩ no ũkahingia. Mateithie kũmenya nĩ ũrĩkagia ũrĩa wambĩrĩirie na nĩ ũhingagia kiugo gĩaku, tondũ igũrũ na thĩ nĩ ikahĩtũka no kiugo gĩaku no nginya gĩkahinga. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũruta ona gũtwarĩria. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wikendi-inĩ yothe no tũhotanĩre, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Nĩ twakwenda mũno Mwathani, ona nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Angĩkorwo wĩna kĩũria igũrũ rĩgiĩ topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta, kana ũndũ ũngĩenda tũhoe hamwe nawe, ndĩrona WhatsApp namba ĩyo ĩ hau, tafadhali andĩka message, nĩ tũkũmĩona na nĩ tũkũhoya hamwe nawe. Na reke ngwĩre, ũhotani waku nĩ ũhotani witũ. Rũciũ tũtikoragwo na live broadcast ĩkũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe, aca tũkoragwo na message rekonderia hau gatene, ũkamĩthikĩrĩria, na nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka atĩa, nĩ agakũrathima. Na to ũguo, ũririkane no wĩrorere Rwĩga rwa Mana YouTube, no wĩrorere ha Facebook, no wĩrorere kinya Spotify, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũgwaka. Nĩ ngwendete na wĩ kĩrathimo. Nĩ ndĩracokeria my brother Joyfrey Ndegwa ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Ngai akũrathime waniĩ, ũcio twathomaga nake na nĩ ndakena rĩrĩa ndamuona. Ngai akũrathime, agwĩke wega na gũtinde na thayũ. Tindia thayũ, Ngai akũrathime, ana asante sana. Thengiũ mũno.